Ithete thirikari muno ituirigire demu ino na matire maroya ikinya koguo turi arakaru mekire rugiri rwa thitima mundu atua guka kuhituka akaguthwo ni ruo agacoka na kuu. Aikari a itura ria Gituamba Gatundu ya Rugongo kuhoya thirikari irigirie demu ya Karimenu. Na nituku train arimi ona andu urugi wa thamaki kuria thamaki nigetha thoko ya mbere ya thamaki ikorwo ari Kirinyaga kamwira twiciritie uhoro wa ku add value na kuciendia na kuja. Na ikundi cia arimi Kirinyaga kuhimbiria urimi wa thamaki makihurwo teki ni thirikari ya county. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitana na ithuĩ kiumia kia umuthi kuri tariki 19 mweri wa keri mwaka wa 2023 twa kunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho kuria tukuhariria mohoro kuma mena itiganite ya bururi. Ni njito Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu andu atatu hamwe na muthigari umwe wa muhohio ni moragitwo itharikira-ini ria arithia a mahiu itura-ini ria Mlango county ya Isiolo. Itharikira ria ni arithia a Samburu na a county ya Isiolo. Aikari a Isiolo marorota maabitha a borithi makiuga ni mamatiganirie riri wikina yocio wihirire guku. Riboti ino tuharirio ni Haron Njoroge wa Maina. Ni kigiriko kia andu a nyumba cia andu atatu aikari a itura ria Mlango wodi-ini ya Borat county-ini ya Isiolo thutha wa miri ya endwa ao atatu hamwe nao arithia eri na muthigari umwe wa muhohio gukinyio muthigiti-ini wa Takwa ni undu wa mahoya kuma itura-ini riu ria Mlango kuria maratharikirwo na kuragwo ni ekinae methaite na mishinga kuma kaunti-ini mariganitie ya Samburu. Hapa nimekuwa Solota. Hata Solota hii hata mimi hawezi jua namna. Mimi umri yangu bado ona kitu kama hitu. Mahali kwa serikali kila siku watu 5, watu 6 na hakuna hatia ameshukuliwa. Sisi kaunti ya jirani ya Meru maletwa ingi. Samburu kwani nakuja kumaliza sisi kwa kaunti yetu. Mr. Kindiki, we will not cry anymore because inafika mahali unaomba the national government ikusaidia. This goes from Matiang'i to now tumekaa tukilia. Tumepoteza baba, ndugu, each and every time. It's either they arm us to jisaidia or watusaidie na the security that we need. Njoragano ino irerikana yumanite na ngucanio cia mai na nyeki itura-ini riu ria Mlango riria rirerikana riri na nyeki kurumirira mbura iria irauraga muthia-ini wa mwaka muthiru. Serikali achukue sisi aeleze nini aangalie kwa kwetu kifo yetu. Kama ni mbuzi ya Solota aeleze nini mbuzi ya Solota. Aikari a itura riri ria Mlango marauga njoragano ici ni ciehereirie riu na matirona uteithio wa ugitiri kuma kuri maabitha a borithi na marahithukirwo ni andu methaite na mishinga. Wale maaskari wenye wako hapa actually waondoke tu. I don't know kama wana deal na robberies only. Maiti leo ilipatikana saa 2. Tumeshindwa single person officer kwenda pale. It is very shameful that anatoka hapa saa 10. Saa 10. Can you just imagine mtu anaondoka hapa saa 10 kwenda kunichukulia maiti and not even to defend me. Ile wakati ya uvamizi ya Nzige kuna helicopter ilikuwa stationed hapa. Kwa nini life ya binadamu inakuwa haina thamana? Kwa nini life ya wafugaji inakuwa haina thamana na uvamizi ya Nzige wakati ilikuwa na helikopta hapa? Kaunti-ini ya Isiolo itura riri ria Mlango ni gitumiro kinene kia wikina yuyu kuona ona gutikoragwo na network ya thimu na uguo ona wikina ayo gitafanio aikari matingihota gwitia uteithio. Ile amri ya rais ya kusema ya kwamba anabambana na uhalifu pamoja na waziri wa ndani wa usalama sisi hatuoni. So isikuwe ni empty rhetoric ama ikuwe political statement. We need action because Isiolo County
ile kitu imejaza ni wajane na wayatima kutokana na vifo ya kiholela holela. Ngero ino ya Isiolo irahanika riri thirikari iratwarithia na mbere mugururio wa kuhurana na ekinae a uragani na uici wa mahiũ kaunti-inĩ cia Samburu, Laikipia, Baringo, West Pokot, Elgeyo Marakwet na Turkana ikihũthĩra maabitha a mbirarũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tukiuma kuu kaunti-inĩ ya Isiolo turore kuria kaunti-inĩ ya Nandi kuria mwaki munene urarugamirie kwa ihinda igongona ria mahoya ma gucokia ngatho riria rirahanĩrĩirio ni mũmbunge wa Mosop Abraham Kirwa ihoero-inĩ ria Kabiet kaunti-inĩ yo ya Nandi. Igongona riri rirahumbĩtwo riri ni atongoria kiheri matongoretio ni minista munene Musalia Mudavadi. Gikundi kia atongoria a rũgongo rwa bũrũri ni magathĩrĩirie ikinya ria thirikari ria gũtũma mbirarũ kũng'ethanĩra na aici a mahiũ kaunti iria wici wĩhĩrĩire. Igongona ria mitha riria riratongoragio ni muthikavu wa kanitha Gatoreki diocese-inĩ ya Eldoret Dominic Mengich rigithie na mbere niguo ituria ndogo nyingĩ rirambirie kwĩyũmba hakuhĩ na kũrĩa igongona riri riratabanagĩrio. Ndagĩka nini arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩrĩ marambĩrĩria kumũrũrũka merekeire na kũrĩa ndogo ĩno ĩraumaga, na thutha ũcio gũkũrana nĩ mwaki mũnene ũracinaga nyeki ihoero-inĩ rĩa Kabiet. Hau na hau ayuthi maraitĩka kũhoria mwaki ũyũ na njĩra o yothe ĩrĩa ĩngĩrahotekire, kwa sababu unajua kwa sasa tuko kuna kiangazi na kwa hivyo tumeona ya kwamba kila mahali imeanza kuungua. Ningependa kushukuru vijana kwa sababu walipoona jambo hili wameanza sasa kusima moto. Kwa sasa tukiendelea hivi unasikia hata vijana wako hapa chini wakifanya mambo yao wanaendelea kusima moto. Lakini tunashukuru vijana kwa sababu wamefanya kazi ya ziada. Wameweka kusima hiyo moto kutoka huko chini. Kihumo kia mwaki ũgĩtina kũrĩkana rĩrĩa amwe a arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩrĩ magĩkwĩra kwaya gũkorwo na mũndũ ũrarĩ na itanya rĩa gũthararia igongona rĩu, kana mũrĩmi ũraharagĩrĩria mũgũnda wake, kana mũndũ ũragucagia thigara na gũcũngĩrĩria mwaki ũcio. Na mtu alikuwa anafuta zikara kisha akaja ile ambayo iko na moto ndio ikaanzisha. Maybe ya pili sasa kwa sababu huenda kuna mtu alitumwa hapa kwa sababu kuna viongozi wengine ambao hakuwa akiwataka. Huenda sasa niyo amekuja akaanzisha moto ili aweze kuvuruga watu ambao wako kanisani. Ona ndege ĩrĩa ĩrekinyĩtie na amwe ya atongoria irambire gũtharwo na thutha wa mwaki kũhorio, igongona rĩrathiĩ na mbere kũrĩa amwe ya atongoria maragathĩrĩria thirikari nĩ gũtũma mbũtũ cia mbirarũ kũng'ethanĩra na aici a mahiũ mũkuru-inĩ wa Kerio. It is a pain that is hurting women, it is hurting men, and it is hurting children. Our children in Kerio Valley are not going to school. The businesses in Kerio Valley are not being undertaken. There is a lot of blood that is being shed in Kerio Valley. The government did the right thing by making sure that watu wanaishi kwa amani. Saa hizi tunapoongea kuna mashule zimefunguliwa ambaye zilikuwa zimefungwa miaka 5. Saa hizi tunapoongea wanajeshi wanapofanya operations watu wanaweza kula na kulala manyumbani mwao. Miaka 5 watu walikuwa hawezi kulala, walikuwa wamekuwa wakimbizi katika nchi yao. Atongoria maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhukia ũici wa mahiũ kaimana na gũcokereria thayũ hamwe na ũthii wa na mbere matũra-inĩ marĩa mahutĩtio. Ona gũkĩrĩ ũguo mũthikavu Dominic Kimengich ũrĩtie honge cia ũgitĩri kũgitĩra na kwaga kwagagia aikari arĩa matarĩ na mahĩtia. Ombi letu ni kwamba wafuatilie wale wajangili, lakini wahakikishe kwamba raia, the innocent people will be also protected, that nothing so that the innocent people will not suffer. Igongona rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ atongoria kĩheri hamwe na Musalia Mudavadi, munene wa aruti a wĩra a thirikari Felix Kosgei, Minister Kipchumba Murkomen, gĩkundi kĩa magavana na ambunge kuma rũgongo rwa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona nĩ moretio kwĩtĩkĩra ũrĩa matariĩ na gũkorwo na kĩoneki gĩa gwĩka maũndũ manene kũrĩa maikaraga ona gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na gĩkundi kĩrĩa kĩrugũrĩtie kambĩini ya kũheana mĩtĩ 200 ya gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona gũthiĩ thukuru-inĩ wa arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona mwena wa Thika. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ augĩte mĩtĩ ĩno ĩrĩa yoĩkaine ta white cane ĩrĩ na ũhoti wa kũmenya rĩrĩa mũndũ akuhĩrĩria rũthingo kana ihĩnga nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa andũ aya matũnganaga nayo. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ watuharĩrĩria riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona Thika nĩ igongona rĩrĩa rĩbarĩirio nĩ gĩkundi kĩa Johari Africa ĩgĩkĩbeana mĩtĩ 200 ya gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona, mĩtĩ ĩrĩa kũratuĩka ĩrĩ na ũhoti wa mwanya ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wakĩo James Ng'ang'a aratarĩria. Twacoka twaheana devices ingĩ ciĩtagwo fourth eye assistive technology ĩratũmĩka na white cane ĩka-attachwo na nĩ ndonania ũrĩa tũra-attach aha white cane-inĩ ĩna indo ciĩtagwo infrared cameras na menya technology nĩ advanced thaa ici na ici cirateithia mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa kuona agĩthiĩ na bara ĩka detect obstacles ta thingo, mĩtĩ, obstacle yothe ĩ mbere yake na ĩka vibrate. Koguo nĩ akũmenya mbere yake either 0.5 meters kana 1.5 meters kana 3 meters hena obstacle na nĩ ngũhota kweherera. Koguo ona atarĩ na mũndũ ũngĩ ũramũteithia na gũthiĩ na bara nĩ akũhota gũthiĩ eika na ahote avoid ici obstacles. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ augĩte mĩtĩ ĩno ĩrĩa yoĩkaine ta white cane nĩ ĩteithagĩrĩria arutwo na arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona kũthiĩ ona kũndũ matamenyerete, akiuga ũkoragwo ũgwati mũnene rĩrĩa mũndũ awĩiga thĩ amu nĩ raithi gũcemania na mũtino barabara-inĩ. Mwana atarĩ na kamũtĩ kau ga gũthiĩ nĩ akoragwo na thĩna tondũ ndangĩhota kũmenya maybe handũ hena irima, handũ hena ihiga ona kana handũ hena kĩndũ kĩngĩ mũgũtha. Koguo that white cane nĩ mateithagia mũno ona hĩndĩ ĩrĩa marakĩra bara, mwana ũcio rĩrĩa ena white cane gũtirĩ ngari ĩngĩmũgũtha tondũ nĩ reflector ya kuonania hena mũndũ wĩna disability ũrahĩtũka bara. Mũcirithania wa momwe igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko ũrĩa ũtakoragwo na ũhoti wa kuona ndagĩtarĩ Kibaya Laibuta ugĩte nĩ ũndũ wa kĩba kuona arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona nĩ mathutũkanagio, akĩũria mũingĩ kũmona na njĩra ya atĩ tiga wathe wa maitho andũ aya no meke maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagwo nĩ andũ matarĩ na wathe ũyũ. Jambo moja ambalo lazima tukubali kwamba we are very often discriminated upon. Si ni kweli? Mtu akikuangalia anaona tu you are a VI, you have a disability. That's what most people see. But we also want to work hard and prove our worth so that people see our real human worth because we have dignity to protect. Na lazima pia bidii yetu itutambulishe kuwa wanaostahili heshima na sifa. Ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra ibeo ngũrani iria marĩ nacio, mũrũgamĩrĩri wa ũrutithia wa nyĩmbo bũrũri-inĩ Ezekiel Mutua orĩtie arĩa marĩ na mawathe ngũrani gwĩtambũra amu marĩ na ũhoti wa gũtuĩka kĩrĩa mũndũ endaga gũgatuĩka. Always say ninaona nikienda mbali. Always speak positive and do not allow negative thoughts to bring you down. I agree to the request. Who made it? I think they know that if these guys are talented like they are sang here and they want to be recorded, please Mwalimu, I take full responsibility for that. So I will come to see you. I will sponsor both the audio and the videos, and I will ensure that we promote them. Kũringana na ndari ya mwaka wa 2019 andũ 333,520 520 nĩo matarĩ na ũhoti wa kuona bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩao kĩrĩ arĩa magaga mĩeke ya kũthoma, kuona mawĩra na indo cia kũmateithĩrĩria mĩthiĩre-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Maafitha kũhũrana na mwaki kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mateithĩrĩirie kũruta mwĩrĩ wa Samuel Kinyanjui kuma demu-inĩ ya Karemeno tu thutha wake gũtindũrũka ira na kũgwa demu-inĩ ĩyo. No kũringana na aikari a itũra rĩu
kuringana na aikari a itura ria Gituamba Gatundu ya Rugongo ni maracakaya makiuga demu yo itwikite ugwati kuri muingi kuona oti mundu wa mbere kuonekana na riu marenda demu yo iriguo. Njoki wa Wanderi ena riboti makiria. Samuel Kenyanjui ararikana arari thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ itura ria Gathanjĩ gũcerera mũrũ wa nyina rĩrĩa aragĩire na mũtino wa kũgwa demu. Kenyanjui arethaga ndaraca ya gũkĩrania demu ĩno rĩrĩa aratindirũkire na kũgwa demu-inĩ ya Karemenu. Mageria make ma gũthambĩra nĩguo ehonokie nĩ maragũthire ihiga thutha wa maĩ kũmũkĩria hinya. Twĩ thĩna wa tũkora mathaa ma hwaĩ-inĩ ũrĩa tũtekwĩrĩgĩrĩire, gĩtũmi nĩ tũthaithĩte thirikari mũno ĩtũirigĩre demu ĩno na matire maroya ikinya. Koguo tũrĩ arakaru na tarĩ mwanake ũcio kũrĩa gũthiaga gũcaragia ndaraca ya kũringĩra na twagire gũthondekerwo ndaraca. Rĩu tũkĩhoe thirikari ĩtũirigĩre demu ĩno. Aikari maugĩte ũyũ nĩ mũndũ wa gatatũ gũkuĩra demu-inĩ ĩno kuma rĩrĩa waki wa demu ĩno ya bilioni 24 wambĩrĩirie, makĩũria thirikari ĩmĩirigĩre nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino makĩria. Demu ĩno ndĩrĩ yairigĩrwo, andũ matiarĩhirwo, na tarĩu mũthuri ũcio tondũ nĩ tũmoĩ nĩ wa gũkũ itũra egũkaga gwetha ndaraca, akinya gũkũ aga ndaraca. Maugĩte kwaga kũirigĩrwo kwa demu ĩno nĩ gũtũmĩte maritũhĩrwo nĩ mĩhang'o yao ya o mũthenya, kuona rĩu matingĩhota gũthiĩ gũtua macani rũcinĩ ndera-inĩ cia demu ĩno nĩ ũndũ wa ũgwati wa gũtindirũka. Na ũrĩa tuokaga gũtua macani tene thinacara ndũngĩũka tondũ ũrona ta mũndũ angĩgũkora gũikie rũĩ. Kwoguo rĩu tũingĩraga macani-inĩ ta thaa 3:30. Aikari aya matigĩtwo makĩũria thirikari nene ĩheke kũhingia kĩĩranĩro kĩao gĩa kũirigĩra demu ĩno nĩguo kũnyihia ũgwati ũrĩa mang'etheire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi. Na riboti ya Njoki wa Wanderi nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ndũgathiĩ haraya nĩtũgũcokereria na mangĩ maingĩ. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project yawe ĩrĩ dakika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni ciringi 120 ukabook na ciringi 35. Oho dakika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens harĩa tuina special offer ya ciringi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens dakika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni ciringi 300. Marĩhi ya more than hamwe na title deed na no tũcerero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimo 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi
kwa bei poa. What is this? A gift for you. Really? That's it. Maua ni fruit. Oyo ni mweri wa wendo na ni kanya kega ma gakoya wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O arĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira na ithui na tugithi na mbere na mohoro maitu. Mwandiki munene wa ministry ya miako na shikaro Charles Hinga augite mwako wa thoko ya kiriu tauni-ini ya Nyanyuki county-ini ya Laikipia nugukorwo ukiambiriria ica-ini ikuhi. Akiaria thutha wa gucera thoko-ini yo mari hamwe na utongoria wa county ya Laikipia, Hinga augite thoko yo igukorwo no theri wa kuigana, ni igukorwo na mai na ona handu ha atumia kuongitheria ciana, na wira ucio ukirutwo no nginyagia anake a Laikipia maheo wira. Nake Governor Joshua Irungu augite ndegwitikira uteti uthararie mwako ucio uria weranirwo ni President William Ruto kiambiriria-ini kia mwako uyu. Hapa kabla hata soko ianze, Engineer Jenga nishampatia instructions, anakuja hapa hivi kuleta hiyo mulika maendeleo. Si ndio hiyo? Hiyo tutaanza kujenga in the next 2 months, itakuwa imeisha. Ili hata wakati tunafanya design bado mnafanya kazi kwa dignity. Tumesemekana ya kwamba mnataka maji. Yeah? Maji kwa soko is not a luxury. It is a necessity. Si ndio hivyo? Kwa hivyo hapa tutaweka borehole. Very soon mtakuwa mnatumia maji yenu hapa. Hata hakuna kununua, ni yenu. Wale walikuwa na nyemelea hii soko ya mtumba, mukiritithie thutikageo. Ile soko ni ya wenyewe. Soko ni ya wananchi, sio ya wenyewe. Kwa sababu hii soko rais wetu amesema ni lazima ifanywe nini? Ijengwe. Na mimi kama mzee wa kijiji hapa, sitakaa hapa nikubali ati kwa sababu ya siasa kidogo kidogo. Siasa duni pale. Ado. Emutiajeri ya gage hakiri. Ndagira hakiri. Gelia hanini. Jaribu kidogo kuzuia kidogo, jameni. Tukira kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ica-ini ikuhi urimi wa thamaki ni uhimbiirio na njira nene kaunti-ini iyo na kuguciriria thirikari ya kaunti iyo irutire kuhe arimi a thamaki kigina gia ciringi 250. Arimi 258 nio makugunika na mbeca ici, amwe makiuga ni mambiririe kuona umithio urimi-ini uyu. Boni Wathuku niwe uratariria makiria. Itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi wa thamaki ũrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, ikundi cia arĩmi nĩ cianjĩtie kwamũkĩra thamaki nĩguo kwandandũra ũrĩmi ũyũ. Tũrahota kũhe arĩmi aitũ thamaki iria mekũhota kũrera. O mũrĩmi nĩ araheo fingerlings 1,000 na nĩ mahetwo mbere ĩyo pond liner harĩa o enyewe mahotire kwĩyenjera pond icio na magĩthondekera. Na nitukumahe nginya irio cia kurĩithia thamaki ici. Gavana wa Igũrũ augĩte atĩ muoroto wake nĩ kwarahũra biacara ya thamaki kaunti-inĩ ĩno kumagia ciringi bilioni 12.8 nginyagia bilioni 30 o mwaka, gũkũ arĩmi arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ. We are all aware that agriculture is the backbone of our county's economy. Through our Wezesha Kirinyaga program, we have been implementing a robust program to increase agricultural productivity with an aim of putting more money in the pockets of our farmers. Ũteithio ũyũ ũrĩa ũheanĩtwo kũrĩ ikundi cia arĩmi, rita rĩrĩ ikundi cia andũ ethĩ ikĩingĩrio mũbango-inĩ ũyũ na njĩra ya kũheo mathomo ma ũrĩmi wa thamaki. Nĩ tũthomithĩtio ũhoro wa gũbomu ikundi ngũrani nĩguo tũhote kũmenya ũrĩa thamaki ingĩtũteithia ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ. Obitha mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga John Gachara
eranĩire atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga no ĩgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũrĩmi ũyũ na njĩra ya kũhe arĩmi aya irio cia thamaki na mũthia kũmakĩra thoko mwena wa Kagio kũrĩa kũrĩendagĩrio thamaki ici. Tũramethera thoko na nĩ tũraka thoko Kirinyaga kũrĩa arĩmi othe a thamaki marerehaga harĩa hakuhĩ na Kagio market nĩ kĩndũ ta kilomita 1 bara-inĩ ya gũthiĩ kuma Kagio gũthiĩ Kutus, na nĩ marerehaga thamaki ciao hau tũkahota kũrĩma makahota kwendia na nĩ tũgũ-train arĩmi ona andũ ũrugi wa thamaki kũrĩa thamaki nĩgetha thoko ya mbere ya thamaki ĩkorwo arĩ Kirinyaga kamũira twĩcirĩtie ũhoro wa ku add value na kũciendia na kũnja. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi makiuga atĩ nĩ manjĩtie kuona umithio wa ũrĩmi wa thamaki. Na nĩ ũndeithĩtie mũno na nĩkĩo nĩ ndĩracokia ngatho tondũ ũmũthĩ nĩ ndarĩkia kũ receive 1000 fingerlings na nĩ tũteithĩkĩtio mũno na no njokerie ngatho county government and the government nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thukuru cia kothi cia moko rĩu irenda thirikari cia kaunti, thirikari ya gĩbũrũri na mbunge kũhĩtũkia kĩgĩna gĩa CDF nĩguo mateithĩrĩrie kũrũgamĩrĩra arutwo arĩa marĩ thukuru. Arũgamĩrĩri a thukuru ici marauga aciari nĩ maremereirwo kũrĩhĩra arutwo thukuru kũrũmĩrĩra ũritũ wa mũtũrĩre bũrũri-inĩ. Marauga arutwo aingĩ nĩ marĩkĩtie gũtiganĩria thukuru kuona ona kĩrĩa kĩnini aciari mabatie kũrĩha matirĩ. Ni hindi ya mathako ma kĩbũrũri ma cukuru cia kothi cia moko cukuru-inĩ wa mathomo ma arutani wa Migori kũrĩa arutwo a cukuru ici cia kothi cia moko magomanĩte. Arutani anene a cukuru ici rĩu makiuga atĩ ona gwakorwo thirikari nene nĩyo ĩrĩhagĩra arutwo bithi na mũciari atigĩirwo mũrigo o mũnini, mũrigo ũcio nĩ ũremete aciari aingĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. We do call upon the county government and the constituency development funds to assist students, especially the parents, when it comes to commitment of paying school fees, so that we are able to improve the standards of not only athletics and competitions, other competitions, but also the standard of learning in our TVET institutions. Arutani anene a cukuru ici cia TVET ni mahinyĩrĩirie arutwo na aciari gwĩkĩrĩra kĩo harĩ ũkũria wa taranda cia arutwo kuona taranda nĩcio irathũkũma makĩria mahinda-inĩ maya. Athletics is one of the most paying activities or activities in the Republic of Kenya today. So as National Polytechnic, we promote this activity so that our trainees who are able to compete at this level are also able to be given an opportunity to compete at the international level. And we do believe that the standards we have set today will enable them to be selected during the national trials by Athletics Kenya. Oho arutani aya maugĩte mathako ta maya ma mahenya maya gũkinya handũ mareme gũtabanio kũrũmĩrĩra ũgarũrũku mũnene wa rĩera ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na thĩ yothe. Due to climate change, we have very high temperatures and sports people cannot perform in areas with extremes. So we believe that through arrangements like this, the TVET sector is going to ensure that when they come for activities that relate to sports, our students will be planting trees. And even the organizers will be using methods that are environmentally friendly. Bũrũri-inĩ kũrĩ na cukuru makĩria ma 238 cia kothi cia moko na namba ya arutwo arĩa mareka kothi cia moko nĩ makĩria ma 100,000 rĩu, namba ĩrĩa yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 600 harĩ igana kũrũmĩrĩra wĩrutanĩria wa thirikari wa mĩaka 10 kũhinyĩrĩria aciari na arutwo metĩkĩre cukuru icio kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene gĩa bithi ya arutwo magĩka kothi icio cia moko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
Tokera kuria county ni ya Nyeri arutwo makiria ma ngiri ĩmwe a thukuru ngũrani aria makoragwo rungu rwa gikundi gia scout ni magomanite hamwe gikaro-ini kia Robert Baden Powell county niyo ya Nyeri niguo gukungwira mambura maigana ria 66 kuma riria Powell uria niwe mwambiriria wa gikundi gia scout aciarirwo kuringana na barothi wa gikundi gia scout county ni ya Nyeri Grace Mishuki mwaka uyu magukorwo magikungwira mambura mau na njira ya guthomithia amemba njira cia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria. Barabara-inĩ cia kaunti ya Nyeri nikuo amemba gikundi gia scout aria mari gatagati ka miaka 11 nginyagia miaka 18 kuma thukuru itiganite marambiriirie guthoithana mutaratara merekeire giikaro giteku kia Baden Powell kiria gikoragwo kaunti-inĩ iyo. Scouting movement ni movement yoekaine ati ni koragwo ikinyitirira andu anini na kuma train gukorwo mari andu atabia njega magakorwo mari andu ehokeku andu athiki na mwana ajiriirio ha tondu scouting movement ni andu ethi ni handu hega muno ha gukorwo ati tukimenya mwana uyu nginya agi progress agithii nginya agithii secondary agithii university ni mundu gukorwo ari na mitugo miega. Arutwo makiria ma ngiri ĩmwe aria marikirwo ngurani cia gikundi gia scout nio mekinyetie kaunti-inĩ ya Nyeri niguo gukungwira miaka 166 kuma riria Powell aciarirwo ona thengia ya gukorwo akuire tariki 8 mweri wa Januari mwaka wa 1941 edi scout makungwagira guciarwo gwake o mwaka amu niwe wambiriirie gikundi kiu. Na twi haha na Kenya Girl Guides, twina Kenya Chambers of Commerce, twina Ministry of Education, omuthi twina over 1000 ciana ngiri ĩmwe ciukite o gukungwira movement ino ya scout na ni hoto fundithagia scouts ko behave gutuika andu wega community matikoragwo waganu-ini community na nio mafundithagia ciana iria ingi kuria matura uria makuhota guikarania na andu na guikara wega. Scout yes ni ruteithietie irathie twari ku kampu ni turathomithirio mawatho ma scout na mo scout mwegera fataire gukorwo ni hakonyera wateka mujeshi ndarikia cukuru nigoro na iheo na commanding nikiheo kia mbere na ngoro ngihoya Ngai ucio korwo uri undu wa mbere ukora ngi command andu anene yani kungira nginya tondu nginya thauti-ini ndaheirwo njega. Kuringana na commissioner wa gikundi gia scout county-ini ya Nyeri Grace Mishuki mwaka uyu matanyite guthomithia arutwo ya njira cia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria. Undu wothe urenda gwikira online ukoragwo ukiririkana muthenya umwe wahota kumira na niguo tweko ugatuma wage kuona wira kana ugatuma ucambe. Koguo nigukorwo ngimera maundu mothe maya maekira online nginya ni undu wa safety yaku maundu maria urenda gushare angiko nginya ni kuria uri andu no mahote guka na makunyite tondu niwe ugite kuria uri ko niguhota giko ngimatara ngimera maundu maria mabata gukorwo magikira online na uria mangiko me safe. Kuringana na aikari a Nyeri thirikari yagirire kwandira session ya Baden Powell tagiguciririo kia agendi kiria andu magithie kwiyondera na guthoma makiria. Mwanjiriria wa scouting movement guku ni kwathikitwo na kiu ni kindu kimwe tungihota gukorwo tukimarket ta as Nyeri county tukimarket na kuja kuri irida ndumiriri ya agendi kumonia ati haha ni hari undu wekikire wa mwanya thiini wa thi na mbirire ndiri kundu kwiri irio guku Nyeri tu na kau ni kaundu tunginyita na tukendie nanja na andu othe arurumiriri a scouting movement no mende guka kuona kuria mwanjiriria wao athikirwo. Kigomano giki giguthie na mbere ihinda ria thiku 3. Ojoreria maruta wera wa jua kali tauni-ini ya Jeffi wadi-ini ya Malmanet kaunti-ini ya Laikipia ni matafanitie mururungano wa thayo makimeneria ikinya ria mihango ya kumeheria nyumba-ini iria marutagira wera. Ojoria marauga kuri na ikundi igiri iragucaniria urugamiriri wa thogori ino na riu marenda thirikari ya kaunti ya Laikipia gutwithania ngucanio cia urugamiriri wa nyumba iria makoretwo makirutira wera. Gikundi kia ojoria a jua kali wodi-ini ya Malmanet marurunganite magithingiriria kuigwo ni thirikari ya kaunti ya Laikipia ni kiria maugite ni notithi ya thama iria mahetwo ni gikundi kia andu aria marenda kugaya nyumba iria marutagira wira weru. Watho ni urumirirwo uria wagiriire andu aya ni marekwo marutire wira kundu guku tondu angikorwo ti guku mekurutira ri ni kukungi mekurutira. Ojoria aya marauga makoretwo makiagithio thayo ni gikundi kia All Jabet Jua Kali Artisans indi makoretwo makireha marehi ma kurutira wira nyumba-ini ici iria ciakirwo ni thirikari ya kaunti ya Laikipia unyitanire na ministry ya wonjoria kuri gikundi kia Malmanet Jua Kali Self Help Group. Nyumba ici ni ciendetio nyumba ici ni nyendie turenda kuga na mugambo umwe
ati goko gutire nyumba cikuneanwo gutire nyumba cikuneanwo nyumba ici ni cia andu aya marutire wira guku. Onjoria ya moritie thirikari ya kaunti ya Laikipia kuhiuka narua na gutuithania ndũgamano ĩno iria yerekeire guthararia biacara ciao na gucogera ngũĩ gatagati ka ikundi itiganĩte cia onjoria. Kone githomo kia jua kari giukaga tutie githiagwo nĩa to tutithiaga githomo macini twaheo guku tutimenya irutaga nao kana ithiaga nao tondu ona ciarehwo tuonagio ni twareherwo no guthie kuria thiinie ukora andu aria marutaga macini nacio cia gucinirira dikarere inini matiaruta wira nacio. Gacagua kamwira Moses Kuria mutwire ka ni guguikara ũũ tondu ni manotu make tukiigua kuri na ithii nyumba hinge ni andu atene ciao ningi wakorwo eno tijua kari ri andu aya hihi ne thirikari marehire niguo magiakirwo nyumba iriku nyumba ici nigitiga gwitwo ni jua kari thirikari okay Moses Kuria oke atwire atiriri nyumba ici akire andu acio na wandu aya ngere ciana citũ nĩ cigiakirwo jua kari. Onjoria marenda mareho hamwe mucemanio-inĩ na ikundi cia iragucanĩria kuria marutagira wira niguo kihonia kia uria megutwarithia na mbere biacara ciao kioneke. Haundi ni Hainoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hihi ciira cia ugakuria migunda kigaiwo ni Dagma Mwariko amukira Victory Gardens Phase 3 Kangundo Road kilomita 2 kumarami beine 380,000 deposit ni 100,000 maina dhitima zipo title deed tayari na guamuri 24 February Valentine season muratwaro muri eri Valentine's Ridge Phase 2 Malindi daika 25 Tauri ya Malindi buroti ne 50 by 100 bei ne 125,000 hamwe na title deposit ne 25,000 dhimone 0740 888 222 Dagmalans, we promise we deliver. Comfort Homes, jorwa cia wendi wa migunda na waki wa manyumba nitukureheire project njeru nio Kitengela Lenchani Phase 6 goko no urime amukuri na mai thitima barabara njega na mafataro mothe maria mafataranagia kuri muingi 50 by 100 ni shiringi 300 uka deposit 10% balance ukariha na mwaka umwe na title deed surety site visit ni o muthenya o turi na broti miena ta Mwea Olkalao Mai Mahiu na kungi kwingi twariria kuhitukira 0716-833-358 orege 0716-833-358 kana utusherere Nairobi Information House Kitengela ne Newton House na Bypass Kamakis.
Karibu kwenye sherehe ya Shabiki.com. Hapa home of jackpots kuna buffet moja hatari utafurahia. Weka jackpot bet yako na stake of choice. Yes, cheza jackpot kuanzia shilingi 5 ya QJP. 8 bob kwa Premier League's jackpot. 12 bob kwa midweek jackpot. Ikifika 20 bob ni Shabiki jackpot mbao. Whatever stake you have, Shabiki.com has you covered. Cheza kama wewe. Tembelea Shabiki.com ujiserve kiasi chako. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira na ithui na tugithi na mbere na mohoro maitu ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ni rurugwiritie mubango wa mweri umwe utararihwo wa guthima mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio niguo kuhurana nayo kuringana na ndagĩtarĩ Sam Kotu. Arwaru a mũrimũ wa TB ni mongererekete na gĩkĩro kinene ona thengia wa thirikari gukorwo yarire mĩtaratara ya kuhitana naguo. Ngũnjiri wa Njohi ena riboti makĩria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kuhitukira ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ni ruguritie mutaratara wa guthima aikari mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatithanio ta TB kuona ni ongererekete na gĩkĩro kinene ica ikuhĩ. The numbers have gone up despite the fact that we have been able to take steps and measures to prevent the disease. Akiaria hende ya kuruguria mutaratara uyu, ndagĩtarĩ Sam Kotu nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya kaunti kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kuona nĩ ongerere kĩgĩna nginyagia ciringi milioni 200 kuma milioni 100. The governor of Uasin Gishu County, His Excellency Jonathan B, has put forward a budget to take care of medicines in the county. We had a budget of 100 million, which we have doubled. So the governor has increased the budget to 200 million, and this should be able to cover all types of diseases. Oho oriti aikari gwetekera kwiyumiria niguo guthimwo kuona motungata macio matirarihio na kuga uria wothe ukuonekana na mũrimũ wa TB ni akwamukira urigitani hatari marehi. And if you have the disease, you will be treated and you will be given steps and ways of making sure you don't infect people in your household, people within your environment, and people that work with you. Mubango uyu utanyitwo gutambio kaunti-inĩ ciothe niguo kwitana na mũrimũ wa TB. People who want to be tested to make sure they are not TB infected. This is a free testing exercise. It's called screening. Girifotera Inoro TV. Jitagwo Ngũnjiri wa Njohi. Kanitha wa AIPCA kaunti-inĩ ya Murang'a uri na itanya rĩa kwambĩrĩria ceceni ya kũrũnga mĩtugo o hamwe na kwarĩria arĩa morĩire ũnyui-inĩ wa njohi na muoroto wa kũmahonokia kumana mũtondo-inĩ wa kuohwo nĩ njohi. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa AIPCA Samuel Gathaga akiuga arũme aingĩ nĩ morĩire ũnyui-inĩ wa njohi na nĩkĩo kanitha ũcio ũkoretwo ũgĩtana mĩcemanio ya arũme. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ Senator Joe Nyuto ũrĩa ũrĩtie thirikari ya kaunti kũnyihia mũigana wa arĩa maretia marũa ma biacara ya njohi. Koguo takanĩra njĩra ĩrĩa tuonete yagĩrĩire nĩ kũhingũra rehabilitation center ĩmwe gũkũ gwitũ Murang'a kanitha-inĩ wa AIPC. Na nĩ ũndũ ũcio tondũ twĩna infrastructure tũrĩkĩtie gwaka manyũmba mamwe, nĩ tũgũcokeria ngatho Senator witũ Joe Nyuto wa gũkũ Murang'a nĩ ũndũ nĩ atũhe itanda iria cikwambĩrĩria nĩgetha tũhote kũhingũra our rehabilitation center. Hau twacoka twakĩria maũndũ marĩa tũgĩgeria kũnyihia ũnyui wa njohi matũũra-inĩ maitũ na mũno gũkũ gwitũ Murang'a, na tũkĩrĩ ona ũhoro wa gwĩta thirikari ya kaunti kũmera makĩneane license, mamenye maraneane license ya kwendia njohi ihana atĩa nĩgetha andũ arĩa marendia njohi cia thumu matigakorwo makĩnyuo license. Na oho bishop nĩ akĩgweta nĩ mekwenda na hau bishop nĩ agweta gũthathaũra nĩ agweta ũhoro wa kĩoneki gĩake gĩa kũgĩa na rehab kana kũndũ kũrĩa kũngĩthiagwo andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ũrigitani magathiĩ makarĩrio makahana nĩ mathondekwo. Kundi kia mbirarũ iria ihurũkĩte wĩra kaunti-inĩ ya Garissa nĩkĩũrĩtie gũteithĩrĩria thirikari kũhũrana na itoi cia Al-Shabab iria kũratuĩka cingĩra mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte
gigukorwo gigiteithĩrĩria na njĩra ya gukinyiria thirikari uhoro ukonia itoi niguo kugacirithia ugitiri matũra-inĩ ma kaunti ino. Masiwadia wa Mũrĩithi ni aratariria. Inaweza kusaidia both county. Ikinya rĩa gikundi kĩa mbirarũ maburũku wĩra kaunti-inĩ ya Garissa guteithĩrĩria bari kugacirithia ugitiri kaunti-inĩ ino riukite thutha wa gukorwo na wongerereku wa tharĩkĩra cia itoi mubaka-inĩ wa Kenya na Somalia. Sisi tumesema na tumeongea na county commissioner, county leaders, mahali tunawetajika kusaidizi wa kusaidia mambo ya usalama kutoka wakati huu. Sisi tuko tayari, tutasaidia njia yote kuweka kaunti hii katika usalama. Gikundi gĩkĩ kiugĩte gĩgũteithĩrĩria thirikari bari kũngania ũboro wĩgiĩ mĩcoro ya itoi ya kũtharĩkĩra bũrũri gĩgakinyĩria thirikari na ũteithio ũngĩ o wothe ũrĩa kĩngĩendeka gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri. In terms of information na kila ingine ambaye serikali itatuuliza, tutakuwa tayari kusaidiana. Kuona aya ni maobitha mobigereire maundu-inĩ matiganĩte kuria manatungata, County Commissioner Boaz Cherutich augĩte kamĩtĩ ya ũgitĩri ya Garissa nĩ kũnyitanĩra na maobitha aya amu kumana na ũgĩ ũrĩa marĩ naguo, ona nĩ marĩbotaga gũkinyĩra mũingĩ na njĩra ya naibenya kũigua mawoni mao makĩrutithania wĩra na thirikari. We have given them assurance that we are going to work very closely with them. Because there are quite a number and they are distributed across the county. So we have agreed that at the sub-county level they will link up with the deputy county commissioners, and at the locational level they work very closely with the locational chiefs and assistant chiefs. And I'm sure with that kind of arrangement, definitely we'll be able to secure our country. Gikundi kĩa mbirarũ atiguwĩra kiugĩte kĩbotorete kũgitĩra to kaunti ya Garissa tu, ĩndĩ nĩ kũrĩa kuothe thirikari ĩngĩkĩbatara. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, borithi a kaunti ya Kisii nĩ mambĩrĩirie gũthuthuria gĩko kĩa ndũgamano gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ cia atwarithia a nduthi iria iratumũkire na gũtiga andũ 10 na nguraro kũrĩa andũ amwe ihinda-inĩ rĩrĩ maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Ndũgamano ĩraumĩrire thutha wa mũcemanio ũrĩa ũratongoragio nĩ ateti a ngwatanĩro ya Azimio kĩharo-inĩ kĩa Mwingi kĩa Gusii. Atwarithia aya a nduthi marang'ethanagĩra methaĩte na hiũ na matharaita mangĩ, gĩkundi kĩmwe arĩ kĩrĩa kinyitaga mbaru mwaho wa Azimio na angĩ makinyita mbaru mwaho wa uteti wa Kenya Kwanza. Makumi mao marahunya wanapanga ile timu ya Freddy Lord. Yani walikuja wakisema hawatambui ya basi. Sasa wakatuvamia tukiwa kasi kama kawaida. Si wenyewe hatukuwa aware, hatukuwa tunatarajia kama wanakuja. So tulikuwa tu kwa office, tukashtukia tu watu wanakuja wengi wakipiga kelele na mafingo na mapanga. Wengine walikuwa wanamebeba mpaka mawe, wanarusha mawe. So wamebeba vitu zetu mingi, pikipiki, kila kitu. Na bado walisema wataendelea hivi mpaka waone watu wa governor ama watu wa governor wenye wamewekwa hapo nyuma ya stadium wameondoka na hakuna pale watapelekwa, hawatishwi na mtu yoyote so long as serikali iko nyuma yao. We haven't had any mortality so far and we'll be watching closely to see how they fare on. For now, we are putting them under very close observation by our medical team. It's unfortunate that we can witness this, and I'm informed that the gang which was attacking people with pangas and rungus were guarded by the police officers. Since then, I've spoken to the county commander, the regional commander, and the PS interior. Just on an ad, I'm told the gang is led by one criminal who has been marauding around, whereas the gentleman, I'm told he has had 3 warrant arrests from court. Na riu tugethi kuria county-inĩ ya Kakamega nĩ kumirite gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Shamsijiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi county-inĩ ya Kakamega thutha wa bamĩrĩ ĩmwe gũtabania mathiko ma mwanake wao ũrĩa worire kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, ĩndĩ thutha wa igongona maramenya mwanake wao muoyo na atũire aikarĩte county-inĩ ya Nairobi.
kurerikana mwanake uria urathikagwo akoretwo agicario kwa ihinda na nikio riria mwiri wonekanire ruini rwi hakuhi na kwao family yake yeciririe niwe na ikiambiriria gubanga mathiko kuringana na muciari wake mwanake uyu mwanake uyu Mimi nimesikia uchungu hata kupoteza sauti. Nililia ndugu yangu kwa uchungu. In fact nilikuwa naona hii picha. Nasikia uchungu sana. Haswa wakati nimeambiwa kwamba tumebeba mtu mwenye hatumtambui. Tumekuja tumelala naye hapa. Sasa hapo hatukufanya postmortem kwa sababu huyu kijana alipatikana kwa maji. Huyu mwili alipatikana kwa maji. Gharama yenye imeenda saa hii kutoka siku ile mpaka saa hii imefika 30,000. Napendekeza kwamba pengine wakija kufua mwili pia wale mwenye mwili pia mdhania kwamba wanafaa kulipia mwili. Sasa ndio nilikuwa nafikiria wenye mwili wakipatikana kama huyu mwili kama haijatoka hapa tukae nao tuelewane nao angalau wanirudishie kitu kidogo. Na hau mwiroreri ni hoto korwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho ngehoka no guthi na mbere kwirorera tabarĩra ingĩ cia Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni ngakwendithĩria muthenya mwega. The Haberland Limited Runemaragwetera Prestige Gardens Phase 1 Kondo kuria kura na reti nene muno mwena wa Malindi 8th acre already